Kameme Kameme kayũ kayũ ka ka mũingĩ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa June, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard no irathiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ ngucanio na maũndũ megiĩ gĩkuũ kĩa mwanake wĩtagwo Albert Ojwang. Maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na gũtogota, nĩ gũkoretwo na mĩario na marakara na mathũgũta ma mũingĩ. Maũndũ maya makoneka no marathiĩ na mbere, no ngathĩti ya The Standard ĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno yothe, ĩgekĩra mbica ya DIG wĩtagwo Eliud Langat, ĩgacoka ĩkoria kĩũria, killer squad boss, kana nĩwe hihi mũtongoria wa gĩkundi kĩa njũragano? Nĩ gũtuĩkaga na nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ gwĩ gĩkothi gĩa borithi. Gĩkothi gĩkĩ gĩa borithi gũtuĩkaga atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ kĩrutaga. Aya nĩ abithaa mahetwo wĩra tu wa njũragano. Njũragano nĩ ma nĩ ciĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, na kĩũria kĩrĩa kĩ haha no gĩkĩ kĩmwe: hihi Langat no korwo nĩwe mwathi wa gĩkundi gĩkĩ gĩa borithi a kũng'eana? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ ngathĩti ya The Standard. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga gĩkothi ta gĩkĩ nĩ gĩathundũrirwo na gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩgera ngero iria ciothe ironekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation no ndeto oro ta ĩno, na ngathĩti ĩno rĩga Lang'at under siege. Ngathĩti ĩno rĩga Lang'at nĩ mũndũ mũmũrĩke, nĩ mũndũ mũtindĩke, na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtindĩkangwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. Nĩ gũtuĩkaga nĩwe warĩ na mateta akoiga atĩ Ojwang nĩ agathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia X kana Twitter cia kũmũthũkĩria rĩtwa. Oho nĩ gũtuĩkanaga hihi, nĩ gũtuĩkaga hihi nĩwe wathanĩte agĩrwo oro kũrĩa kwao Homa Bay, na maũndũ ma gũcoka kũnyitwo macokire gũthũkana mũno, tondũ agĩũka gũkinyio Nairobi noguo acokire gũkua. Akuire o mũthenya ũcio arutĩtwo kwao. Koguo nĩ mũndũ ũratindĩkwo nĩ kuma ateti nginyagia ikundi cia mũingĩ, akĩragwo ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ. Ona angĩ nĩ maroiga akorwo akĩnyitwo na arũgamio mbaũ-inĩ. Ngathĩti ya People Daily noyo ĩna rũgano tofauti, na ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ megiĩ budget. Budget ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno ĩraiga shillings 4.2 trillion budget for salaries. Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ budget ĩno nĩyo nene biũ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. No budget ĩno ya ciringi tiririoni 4.2, wa mĩrora wega, nĩ budget ĩroka maũndũ megiĩ ta maũndũ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũrĩhi wa mĩcara. No warora budget ya maũndũ ma ũthii wa na mbere, development, nĩ budget ĩtarĩ kĩene. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere mothe ma bũrũri wa Kenya matigĩirio o ciringi birioni 404. Ũririkane ciringi icio birioni 700, birioni icio 704, nĩcio igũka kana nĩ mbeca iria ikũhũthĩka maũndũ ma gwaka barabara, maũndũ ma gwĩkĩra thitima, maũndũ ma gwaka mathibitarĩ. Na no wega andũ merĩrwo maũndũ, tondũ ateti nĩ mokaga mĩcemanio-inĩ makamwĩrĩra maũndũ manene marĩa megwĩka. No wega wĩyũrie, tondũ nĩ mwerĩrwo maũndũ macio, mbeca ikuma kũ? Budget nĩyo yonanagia mbeca kũrĩa igũkorwo ikĩrorio, na budget nĩ ĩratuonia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matigĩirwo mbeca ciĩ kĩene. Andũ nĩ makĩragwo ũrĩa megwĩkĩrwo, makahũra rũhĩ mũno. Haya, ke twambĩrĩrie maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno nĩ kana Eliud Langat nĩwe warutaga mwerekera wĩgiĩ ngero ĩrĩa yacokire kũgerwo Albert Ojwang, ũrĩa wacokire kũnyitwo na agĩcoka kũragwo o mũthenya ũcio anyitirwo. Langat nĩ mũndũ wĩ kamũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe megiĩ njũragano ĩno. Na Langat nĩ kũratuĩka nĩ akoragwo na gĩkundi kĩa abithaa, na aya nĩ abithaa arĩa makoragwo metereire gwĩka ũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo nĩ ekũmatha meke. He hĩndĩ abithaa ya gĩkundi gĩkĩ gĩake, kwanja abithaa mathomo ma igũrũ a rũhonge rwa GSU, kũratuĩka atĩ nĩ mahithũkĩire ngathĩti ĩno ya The Standard, magĩthiĩ nginya wabici-inĩ ciayo iria ikoragwo kũrĩa Mombasa Road. Na mathiĩte wabici-inĩ ĩno tondũ kwĩna page yarĩ fake ya ngathĩti ĩno yathiũrũrũkaga nenda-inĩ. Mahithũkĩire ngathĩti ĩno makĩenda kũmenya nĩguo kana ngathĩti ĩno nĩ yacabithĩtie rũgano ta rũrũ. Na aya nĩ andũ monekaga mathiĩte na mahithũkĩire wabici cia ngathĩti ĩno mena mang'ũrĩ na matũkũya. Abithaa arĩa mahithũkĩire ngathĩti ĩno kũratuĩka hĩndĩ ĩyo mathiĩte na ngari mũthemba wa Toyota Probox. Na ũndũ ũyũ ũngĩũringithania na ũndũ ũrĩa ũcokaga gũtuĩka atĩ andũ arĩa mekũyagĩrwo nĩo moragĩte batha wa kanitha wa Catholic wĩtagwo Alois Bett, andũ aya kũratuĩka nĩ manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kũragwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũratuonia gwĩ gĩkundi gĩa borithi gĩthondeketwo, na aya nĩ borithi gũtarĩ wĩra ũngĩ makoragwo makĩruta. Wĩra wao no kũnyitana mĩgwate na gũcoka kũgera na ngero nginyagia maũndũ ma njũragano. Kĩũria nĩ gĩkĩ: no mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa njũragano? Tondũ nĩ magũtirĩ na nganja ciĩho, kwĩna gĩkundi kĩho gĩkoretwo gĩkĩruta mawĩra maya ma njũragano. Langat we mwene hĩndĩ ya mathiko ma Father. Bett nĩ erire mũingĩ na akĩra andũ meterere maũndũ marĩa megũcoka gwĩkĩka thutha wa njũragano ĩyo. Oiga ũguo noguo andũ erĩ macokire kũnyitwo mĩgwate. Ngathĩti ĩno rĩga andũ aya manyitirwo mĩgwate metagwo Simon Yego, ũcio ũngĩ wetagwo Colin Kipiatich. Mĩĩrĩ yao manyitwo mĩgwate yacokire kuonekana ĩ mĩtinangie na ĩgacoka ĩgathũkangio mũno, na mĩĩrĩ ĩno yacokire gũkorwo ĩtetwo handũ hetagwo Tot. Ciũria nĩ irorio nyingĩ mũno cia kana Lang'at nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩa borithi aya ang'eani, tondũ gũtarĩ nganja o toguo ndoiga gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩho, tondũ maũndũ mothe nĩ maronania ona njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ ironeka ti njũragano cia andũ matathomeire. Aya nĩ andũ mathomeire maũndũ ma njũragano, na njũragano ici ciothe igekwo na maũndũ maringaine. Acio manyitĩtwo kũrĩa Elgeyo Marakwet, aya nĩ andũ manyamarĩtio na magetinangio ũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrakorwo ĩkĩtwo. Ũrĩa borithi aya ngĩcoka rũgano rũu ndahutia ũrĩa borithi aya mahithũkĩire ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ ndagweta rwarĩ fake, rwarĩ nenda-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria na mũno gĩgacokia mwĩkũĩro kũrĩ mũndũ ũyũ ũretwo Lang'at. Rũgano rũrũ rwa maũndũ maya fake kũratuĩka no rwahutĩtie Lang'at. Abithaa aya mahithũkĩire ngathĩti ĩno kũrĩ mweri wa kana mweri 22 mweri wa mwaka wa 2024, na mahithũkĩire ngathĩti ĩno nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ fake rwathiaga maũndũ-inĩ maya ma nenda-inĩ. No rũgano rũrũ rũigĩte ũhoro wa the richest cop kana Lang'at. Hĩndĩ ĩyo rũgano rũrũ fake rũigaga atĩ nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩwe mũtongu mũno nĩ tondũ anga nĩ agĩkoretwo akĩrogotithia mbeca. Abithaa aya mathiĩte na Probox namba ĩkaheanwo KDD 055Z na magĩcoka gwĩtambũrũkia makinya kwa ngathĩti ĩno ya The Standard makiuga atĩ moimĩte rũhonge-inĩ rwa GSU. Mathiĩte makĩenda kũmenya kana ngathĩti ĩno kana kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiũrũrũka nĩ kĩama, na mathiĩte makĩenda kũmenya ngathĩti ĩno ĩrathũkĩria Lang'at rĩtwa nĩkĩ. Maũndũ merĩ haha makaringana. Probox ĩno yathiĩte na marũrũ kũrĩa kwa ngathĩti ya The Standard, no to yahũthĩrĩtwo kũnyita andũ erĩ mĩgwate arĩa makuruhanagio na gĩkuũ gĩa Father Alois Bett, na andũ aya magĩcoka kũragwo na njĩra ya kũnyamario kũnene. O toguo ngũgwetete kabere, andũ aya manyitirwo thutha wa Lang'at kuga atĩ gĩkundi kana nĩ gũkũgĩa na consequences nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa Father Alois. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuga ũguo thutha wa thikũ cigana ũna, andũ aya noguo macokire kũnyitwo mĩgwate. Ngathĩti ĩno ĩroiga ngari ta ĩyo yathiĩte kũrĩa wabici cia Standard ĩno mũthemba wa Toyota Probox kũratuĩka maũndũ maya magacoka gũtuĩka nĩ maringana. We kerĩ ũrathiĩ kũringana nĩ atĩ abithaa aya a Probox moimĩte gĩkundi-inĩ kĩa GSU mahanyũkĩte kũhithũkĩra ngathĩti ĩno, na mathiĩte kũhithũkĩra ngathĩti ĩno makiuga atĩ Lang'at nĩ arathũkĩrio rĩtwa. Ndeto ici ciothe cia gĩkuũ kĩa Ojwang ciumanĩte na kũnyitwo gwake atĩ nĩ athũkĩrie Lang'at rĩtwa. Maũndũ macio namo nĩ marathiĩ makahana kamekũringana. Lang'at ngathĩti ĩno ĩroiga mbere anagĩtungata ta commandant wa rũhonge rwa GSU. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ abithaa ya GSU nĩ merĩtwo atĩ rũgano rũu rwathiũrũrũkaga rũtiacabithĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na magĩcoka kũmenyithio atĩ yarĩ publication fake. No na ngathĩti ĩno yonanĩtie atĩ rũgano rũrũ ruothe rwarĩ fake, na makonania atĩ o macabithĩtie. Abithaa aya nĩ maikarire ta ithaa rĩmwe makĩgeria kũnuhanuha wabici cia ngathĩti ĩno ya The Standard na gũthiĩ na mbere na kũhũnga andũ mahũri. Thutha-inĩ nĩrĩo macokire kuma ihenya, na moima ihenya no gũthiĩ mathire. Andĩki a ngathĩti ĩno maroiga atĩ nĩ macokire kũrora kana nĩ maroiga ũngĩarorire mwandĩkĩre wa rũgano rũrũ rwarĩ nenda-inĩ, mũndũ ndangĩatindire agĩciria mũno, mũndũ nĩ angĩonire wega atĩ rũgano rũrũ rwarĩ fake, na kũratuĩka ona rũkĩonaga nĩ fake. Aya andĩki a ngathĩti ĩno no matũmĩirwo abithaa matarĩ a mĩtheko a kuma rũhonge rwa GSU. GSU ũririkane aya nĩ abithaa makoragwo marĩ a mathomo ma igũrũ mũno, arĩa makoragwo mathomithĩtio gũkorwo makĩhenjana na maũndũ ma ũregani. No kũratuĩka ona marĩ a gĩkĩro gĩkĩ ndagweta gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, nĩo matũmĩtwo wabici cia ngathĩti ĩno ya The Standard atĩ nĩgetha makarore rũgano rũrũ nĩ rwa ma, na makorie kĩũria nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma Lang'at acoke gũtuĩka atĩ nĩ arathũkĩrio rĩtwa. Abithaa acio mathiĩ ngathĩti ĩno nĩ yethire namba icio ndakorwo ndagweta cia ngari marĩ na Probox, na magĩcoka kũhũra riboti kwa NTSA nĩgetha mamenye namba ĩno ya KDD 055Z kana nĩma yarĩ ngari ya namba ya ngari ĩno ya Probox. No hau niho macokire kũmenya namba ici ciarĩ fake, tondũ atĩ namba ici cia ngari ĩno macokire kũmenya ti cia ngari ĩno ya Probox. Macokire kũmenya ici nĩ namba cia ngari mũthemba wa Subaru Forester, na macoka kũrora rora makĩona ngari ĩno yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa mũndũ wetagwo Mũtũngwa wa Mbua. Zubeida Kananu nĩ president wa kĩama kĩa andĩki a magathĩti, na aroiga gĩkĩ gĩothe nĩ maramenya kana nĩ marona kana magekũĩra. Gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa kwenderia ngathĩti ĩno ya The Standard guoya nĩgetha ndĩkanecirie kwandĩka rũgano ona rũmwe rũru rwĩgiĩ Lang'at. No kĩo gwatũmĩtwo abithaa gĩkĩro ta gĩkĩ ndoiga aya nĩ abithaa mathomo ma igũrũ, na abithaa aya matũmĩtwo mena matharaita na matũmĩtwo makorie nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma Lang'at acoke gũtuĩka nĩ egũthũkĩrio rĩtwa. No mũno Kananu nĩ aroiga nĩ areciria abithaa ayo na matiatũmĩtwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. He gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ kwa ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndũrabatara gũthiĩ gwa Standard nĩgetha ũmenye headline ya ngathĩti ĩno, tondũ ngathĩti ĩno ona hau nja hanyu no ũgũre wone kana nĩ ma ngathĩti yandĩkĩte rũgano ta rũrũ. Kwoguo nĩ moĩ Ngathĩti ndĩandĩkĩte rũgano ta rũrũ, no abithaa aya matũmagwo nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ. Borithi a gĩkĩro ta gĩkĩ, ũririkane, mamenyaga maũndũ nginya ma thiri, mamenyaga nginya maũndũ marĩa mahithe, tiga rĩu maũndũ meyanĩkĩte ta headline ya ngathĩti. Ũguo gĩtũmi hasa gĩa gũthiĩ wabici cia ngathĩti ĩno ya The Standard ti kĩngĩ, kana tuge nĩ kĩngĩ, ti ũhoro ũyũ wa headline ĩno ya ngathĩti. Gũkoneka ngathĩti ĩno hasa nĩ ngathĩti ĩkũmũrĩkĩtwo tondũ kũrĩ mweri 31 mweri wa gatano, hĩndĩ ĩrĩa president wa bũrũri wa Slovenia wĩtagwo Natasa Musal arĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno nĩ magiririo kũingĩra kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Rĩu ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ona rũgano rũrũ rũratuĩka atĩ nĩruo rwatũmire Ojwang anyitwo na acoke oragwo. Ona ruo rũgano rũrũ rwarĩ fake, nĩ rũgano rwathiũrũkaga nenda-inĩ, ona ruo rwarĩ fake. Headline ĩno fake ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩyo Ojwang akobetie, ĩrĩa ĩtagwo sharing, yandĩkĩtwo ũhoro wa mafia cop. Hau nĩho hacokire gũtuĩka atĩ nĩ anyitwo na macũngĩrĩro gũgĩcoka kũragwo. Tũgĩcoka ndeto ĩno ndagweta ya gĩkuũ gĩkĩ gĩa Father Alois Bett. Father Bett gũtuĩkaga nĩ oragirwo nĩ mĩkora na oragĩirwo kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet hĩndĩ ya mathiko make. Mathiko maya marĩ ma mweri wa gatano mweri 26. DIG Eliud Langat nĩ arũgamĩte na akaria. Langat arũgama kwaria, he maũndũ matatũ aigĩte marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ acakaĩte gĩkuũ gĩa Father na akiuga atĩ borithi nĩ marĩ hakuhĩ kũmenya arĩa moragĩte Father ũyũ wĩtagwo Alois Bett. Ona hĩndĩ ĩyo Langat nĩ oigĩte atĩ ona nĩ mamenyete andũ arĩa kana mũndũ ũrĩa woraganĩte, no thĩna warĩ kũmenya andũ acio kũrĩa marĩ, tondũ oigaga andũ aya nĩ mehithĩte. Na agĩcoka agĩthaitha mũingĩ, akĩũria mũingĩ ũmateithĩrĩrie nĩgetha makorwo makĩnyita andũ aya. No oigĩte andũ aya manyitwo, kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka nĩ gĩakinyanĩra. No oigĩte gĩkuũ gĩkĩ kĩa Bet nĩkĩo gĩkũrehe anja ya ũhoro wa thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ mũingĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Thutha wa mĩario yake, thikũ 4 cigĩthira, kũrĩ mweri 30, arũme erĩ nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate. Ũmwe etagwo Simon Yego wa mĩaka 45, ũcio ũngĩ etagwo Collins Kipiatich wa mĩaka 22, na manyitirwo kwĩ mũthenya wa gatano. Manyitirwo mũthenya barigici, manyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Tot na magĩcoka makĩagwo. Thutha ũcio andũ aya macokire gũkorwo matetwo, matinangĩtio na magacoka gũteo kũndũ gwĩtagwo Mogotio. Andũ aya nĩ monekaga nĩ manyamarĩtio na magacoka gũtemangwo, magateo kũndũ gũkũ gwĩtagwo Mogotio. Hĩndĩ ĩyo gũgatuĩka atĩ andũ aya manyitĩtwo mĩgwate nĩ abitha arĩa monekaga wega nĩ abitha a borithi, na kũratuĩka aya nĩ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mathuthuragia gĩkuũ gĩkĩ gĩa batha ũyũ wĩtagwo Bet. Family ciacokire gũkora mĩĩrĩ ya andũ aya kũrĩa Nakuru County Mortuary. Andũ aya manyitirwo mĩgwate mũthenya barigici, andũ meroreire matarĩ na wĩki. Ũmwe ũyũ, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, ũyũ ũretwo Yego arĩ na Probox yakuaga kana yarutaga wĩra ta wa matatũ. Probox ĩno kũratuĩka ĩ wĩra-inĩ yathire ĩkĩhingĩrĩrio barabara-inĩ nĩ ambulance, na yahingĩrĩirio nĩ ambulance ĩno hakuhĩ na thibitarĩ ya Tot. Ambulance nĩ yamahingĩrĩria, gũkiuma andũ na magĩthiĩ thĩinĩ wa Probox ĩno yatwarithagio nĩ Yego. Mathiĩ thĩinĩ wa Probox ĩno makĩruta Yego na makĩruta mũtumia akuĩte. Nĩ ndoiga Probox ĩno yarutaga wĩra wa matatũ, ũguo ĩno nĩ Probox yakuĩte mũtumia. Ũguo mũtumia akĩrutwo na magĩthio nake, magĩkĩrwo thĩinĩ wa ambulance, na ambulance ĩgĩcoka gũthiĩ nao. Nake mũndũ ũmwe warĩ thĩinĩ wa ambulance ĩno nĩ acokire kuma ambulance ĩno thutha na ngari ĩno ya Yego ĩno mũthemba wa Probox. Koguo he mũndũ waimire ambulance akĩingĩra thĩinĩ wa Probox, agĩcoka akĩmoima thutha na maikio ambulance-inĩ. Yego na mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie kũhũngwo mahũri na nĩ moragio ũhoro wa njũragano ya Father Bet. Mũtumia we nĩ oigire ndoĩ maũndũ maya, nĩ kũrĩha arĩhĩte Probox na amĩrĩhĩte ta matatũ. Ambulance hĩndĩ ĩyo nĩguo yacokire kũrũgamio, mũtumia akĩrwo we oime athiĩ. Yego nĩ acokire gũthio nake, ndacokire kuonekana rĩngĩ e muoyo. Acokire kuoneka atinangĩtio na agacoka akanyamario ũru mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga maya mothe nĩ maũndũ maronania ũhoteku wa gĩkundi gĩho kĩa borithi kĩraruta mawĩra ma njũragano ihinda-inĩ o rĩu. Gĩkuũ kĩa Albert Ojwang rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kĩhotometie ngwatanĩro ya aruna President William Ruto na aruna Raila Odinga, tondũ mũno kĩroka o thutha wa gĩkuũ kĩa MP wa Kasipul wĩtagwo Ng'ondo Were, ona akiumĩte gĩcigo gĩkĩ nake nĩ oragirwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere na kũhotomia ngwatanĩro ĩno. Ũthuthuria wa autopsy guo nĩ ũronania atĩ Ojwang nĩ kũnyamario anyamaririo na anyamarĩtio ũru mũno, agĩcoka agĩitwo na agĩcoka gũteo thero. Ona nĩ kũroneka agĩteo thero ũyũ mũndũ ndarĩ harĩa arĩ, ona nĩ tarĩ mũkuũ. Rĩu tayarĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie kwaria, makoiga atĩ ũiguano wao wa gĩthirikari ũyũ warĩ ũiguano wa point 10. Makoiga atĩ hatirĩ handũ metĩkanĩirie gũkorwo na maũndũ maya ma njũragano. Mũthenya wa iyo atongoria amwe a kĩama kĩa ODM nĩ marambĩrĩirie kuga atĩ no matiganĩrie MOU kana ngwatanĩro yao na gĩthirikari, na Godfrey Osotsi akoiga ũndũ ũmwe metĩkanĩirie nĩ atĩ nĩ gũgũtigithio maũndũ ma extrajudicial killings, maũndũ ma njũragano metĩkanĩirie nĩ megũkorwo magĩtigithio. No rĩu magacoka gũcakaya tondũ maũndũ maya handũ ha gũtigithio, maũndũ maya nĩ kuongerereka marathiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu ona senators amwe a kĩama kĩa ODM maroiga mbunge ya Senate nĩ ĩbatiĩ gũgakũngũĩra mweri 25 mweri ũyũ wa June, ũyũ arĩ mũthenya ũrĩa yuthi moimĩrĩte barabara-inĩ kũregana na maũndũ megiĩ finance. advance bail, na aya nĩ amwe arĩa macokire gwĩkwo ngero makĩũragwo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩa amwe manyitirwo mĩgwate matirĩ mamenyekana wega kũrĩa marĩ. Arĩa maroiga mũthenya ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũngũĩrwo nĩ senators a kĩama kĩa ODM. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania ngwatanĩro ya mwena wa gĩthirikari na mwena wa ODM, kana tuge othe me thirikari-inĩ, tuge kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM. Ĩno nĩ ngwatanĩro ĩrathiĩ na mbere na kũhotomio nĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩu. Wanaharakati ana kũratuĩka nĩ maikĩtie ihoya igoti-inĩ makĩenda gũthitanga Eliud Langat nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, na makoiga matingĩhokera mũnene wa thitango cia mũingĩ maũndũ ta maya. Maroiga matingĩhoka atĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ nĩ egũgĩkorwo agĩtwarithia na hihi gũtindĩkĩrĩria maũndũ maya megiĩ thitango cia Langat. Langat nĩ abithaa mũnene wa gĩthirikari, na kũragĩcoka kuoneka hihi ahota gũkorwo akĩriĩrwo no thirikari, na andũ aya maroiga atĩ thitango ciatongorio nĩ thirikari gĩkĩ gĩgũkorwo kĩhana kĩũndũ gĩa kũhumbĩkaria na kũhithĩrĩra maũndũ maya mothe. Andũ aya ana no marĩ na ihoya atĩ Lang'at nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgirio gũthiĩ wabici-inĩ nĩgetha ndagathiĩ gũthaga ũira. Na ũririkane aira amwe a bata kana arĩa mangĩkorwo marĩ a bata cira-inĩ ũyũ nĩ abithaa a borithi a ngathĩ cia thĩ. Aya no makĩhokwo atĩ no marũgame gũthitanga mũnene wao, na gĩkĩ nĩ kĩũru gĩgũgĩthiĩ na mbere na kũritũha. Wanaharakati aya maroiga atĩ mwaka ũyũ tu andũ 159 nĩ moragĩtwo nĩ ikundi cia borithi, na angĩ atĩ nao nĩ manyitirwo mĩgwate, na manyitwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamenyekana kũrĩa magĩire. Tũrĩ o hau, Minister wa Interior Kipchumba Murkomen nĩ ararĩ na ihinda iritũ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate akĩgeria gũcokia ciũria na gũtetera wĩra wake ũrĩa akoretwo akĩruta thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Murkomen nĩ araikarĩte thĩ na arerorera agĩtarũrangwo nĩ senators. Senators nĩ marakoragwo makĩrũgama na makoiga matekũhitha mĩario, makoiga ndakinyanĩire wĩra-inĩ wake na ndeyũĩ wĩra-inĩ. Senator wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei nĩ aroigĩte atĩ mũrigo wothe wa maũndũ maya ma njũragano ũyũ nĩ mũrigo ũkomeire Murkomen ciande-inĩ, ũguo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩria gĩtĩ na atige wĩra. Nake Moses Kajwang akoria Murkomen kana nĩ arutĩte mwerekera kuma o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma njũragano macokire gũtuĩka atĩ nĩ mekĩka. Enoch Wambua nake nĩ aroigĩte Murkomen nĩ incompetent, nĩ mũndũ ũtoĩ wĩra na nĩ mũndũ ũtangĩhota. No Murkomen we nĩ aretetagĩra akoiga atĩ ndegwĩtĩkĩra gũthinĩkĩrĩrio, ndangĩtiga wĩra, na akoiga no araruta wĩra wa kũrũnga maũndũ marĩa maroneka magonyokete thĩinĩ wa ministry ya Interior. Ona nĩ arageragia kuga atĩ ndaikarĩte mũno wabici-inĩ ĩno, koguo wĩra no aragĩthiĩ na mbere na kũruta. No aroigĩte atĩ ndangĩra Eliud Lang'at atige wĩra kwa ihinda rĩrĩ, atĩ ĩno tondũ ndeto no ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Angĩ maretĩtwo harĩa bunge-inĩ ya Senate nĩ hamwe na Inspector General of Police Douglas Kanja, ũndũ ũmwe na Director wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo senators maracokire kũmenyithania IPOA atĩ kamera ciothe cia CCTV thĩinĩ wa borithi ya Central atĩ nĩ ciathogetwo mũthenya ũyũ Ojwang atwaragwo ceceni-inĩ ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maũndũ mabangĩtwo wega, maũndũ ma gũthoga ũira ũrĩa wothe ũngĩgĩkorwo ũkiumĩra ihinda-inĩ rĩu. Borithi nĩ mararathire andũ ana kambĩ-inĩ ya ahoi toro kũrĩa mwena wa Garissa. Ĩno nĩ kambĩ ĩtagwo Ifo Refugee Camp. Andũ aya marathĩrwo kĩ atĩ tondũ nĩ maragucanagĩria irio. Aya nĩ andũ maretereire irio cia kũheo, irio cia thaa ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ mambia kũgucanĩria irio, mararathwo nĩ borithi. Andũ aya nĩ hamwe na mwana wa mĩaka 12. Andũ aya maretereire maheo irio, no kũracoka kũgĩa na njikaikanio, kũragĩa na ngucanio, na handũ ha borithi gwĩka ũndũ ũngĩ, mũborithi aroire mũcinga araroreria andũ aya, aramahũrĩrĩria marithathi. Rĩu acio ana me thibitarĩ, na nĩ ndagweta nĩ hamwe na nginya mwana wa mĩaka 12. Kũngĩ nakuo, mũtumia nĩ aroimire nda arĩ thero ya borithi. Ĩno nĩ borithi ya Rwanyambo kũrĩa mwena wa Kinangop, nĩ kũrĩa Nyandarua. Mũtumia ũyũ anyitirwo kũrĩa mwena wa flyover, anyitirwo mũthenya wa iyo, na anyitirwo erĩtwo atĩ ndarahota gũtarĩria kũrĩa ciringi 9,000 cia mũmwandĩki irĩ. Kũratuĩka nĩ mũtumia wandĩkĩtwo wĩra, ndahotaga gũtarĩria ciringi 9,000 cia mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte wĩra kũrĩa arĩ. Ũguo mũndũ ũyũ mwandĩkĩte wĩra akĩmwĩtanĩra borithi makĩmũnyita, na anyitwo mũtumia ũyũ nĩ acokire gũikio thero, na agĩikio thero mũtumia ũyũ akĩrĩ mũritũ. E thero nĩ ambĩrĩirie gũturwo nĩ nda, tondũ ũguo ndoiga akĩrĩ mũritũ, na agĩcoka kũhoya borithi mamũrekererie either nĩgetha athiĩ thibitarĩ, kana angĩkorwo matikũmũrekereria amahoyaga mamũtware thibitarĩ. No handũ ha kũmũteithia, borithi kũratuĩka mambĩrĩirie kũmũthekerera makĩmũrumaga. Agĩthiĩ na mbere na gũturwo na gũcakaĩka mamwĩroreire o kũu thero, ihu rĩake rĩgĩkiuma. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria. Na no twakorwo twagweta atĩ we mũhũri wa biacara, no ũkorwo ũkĩheo ngombo cia gũkorwo ũkĩrũgamia wĩra waku na kuongerera stock na maũndũ macio mothe. Kũrĩa kwa M-Shwari nĩ mongereire mũigana wa ngombo nginyagia ciringi 250,000. O rĩngĩ, M-Shwari ĩkongerera stock kana ĩkongerera mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩheo cia ngombo nginyagia ciringi 250,000. Oh, great, great. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next higher bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download Star Times On and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. Star Times Sports, beyond passion. Star Times, enjoy digital life. Provides the inspiration for Leipzig. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega, na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka, ndawa no ĩmwe tu, Force One kuma kambuni-inĩ ya Hikem. Force One nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxyclozanide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoo kaimana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite, na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ, na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia rita 5. Force One eliminates worms and restores health. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Thinĩkĩrĩrio kũrĩ DIG Eliud Langat gũtiga wĩra, ici no irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ĩno nĩ thinĩkĩrĩrio thaa ici ũguo ĩ igũrũ mũno. Langat nĩ kũracoka kũmenyeka atĩ nĩwe wanyitithia Albert Ojwang, agĩcoka gũtuĩka atĩ arĩ na mateta atĩ nĩ arathũkirio rĩtwa nĩ mwanake ũyũ. Ojwang anyitwo no kũragwo oragirwo mũthenya oro ũcio, na anyitirwo kũrĩa kwa Homa Bay, agĩũka gũkinyio Nairobi. Maũndũ hau nĩo macokire gwĩkĩka, agĩcoka gũkorwo arĩ mũkuo etherũ-inĩ yake. Rĩu andũ othe kuma ambunge, mũingĩ, nginya mabarothi a mabũrũri ma nanja makoiga Langat abatiĩ gũkorwo akĩamba kwehera wabici-inĩ nĩgetha ũthuthuria ũkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ojwang anyitwo kũratuĩka ona ndaigirwo, athire tuoragĩtwo, na rĩu gũkoimbũka atĩ oragirwo na ruo mũingĩ rũingĩ mũno. Maya nĩ maũndũ monekanĩte thutha wa ũthuthuria wa autopsy. Ndeto itarĩ irombũka wega nĩ ũrĩa Ojwang akirio thero ahana wega. Nĩ kũroneka ona agĩikio thero mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ mwega, no maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kumbũka. No rĩu nĩ kũrariga tondũ Senate nginya nĩ ĩrerĩtwo atĩ kamera ciothe cia CCTV thĩinĩ wa borithi ya Central atĩ ici ciothe ciarĩ horie. Maya nĩ maũndũ maronania gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩendagwo gwĩkwo nĩgetha gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩahithĩrĩrwo. Senators o maroiga atĩ Inspector General wa borithi onake nĩ aroneka nĩ arahithĩrĩra ndeto, no makoiga atĩ Langat ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo na thaa ici ũguo na ndabatiĩ gũkorwo arĩ wabici-inĩ ihinda rĩo. Rĩu borithi arĩa magerire Ojwang o nginya kwao mũciĩ kũrĩa Homa Bay, rĩu marĩtwa mao nĩ magwetetwo. Aya nĩ sergeants wĩtagwo Sigei na ũngĩ ũretwo Wesire Kirui, na hena constables Dennis Kinyoni, Milton Mwanzi na ũngĩ ũretwo Boniface Rabudo. Amwe nĩ kũratuĩka nĩ a gũkũ Nairobi, angĩ gwacoka gũtuĩka nĩ a kũrĩa mwena wa Homa Bay. IG Kanja nĩ aroiga icanjama ici ciothe ciambĩrĩirie Juni 4, o hĩndĩ ĩrĩa Langat atĩ ahũrire riboti kwa DCI akiuga atĩ nĩ arathũkirio rĩtwa nĩ Ojwang thĩinĩ wa nenda cia Twitter kana X. Cina ũcio nĩ wacokire kũneo senior superintendent wĩtagwo Hilary Mutai wa rũhonge rwa cybercrime. Haha nĩho kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ hamũrĩkĩirwo andũ atano. Andũ aya atano mamũrĩkĩtwo rĩu nĩ hamwe na Ojwang ũyũ wacokire kũragwo, na hena mũndũ wĩtagwo Kevin Moinde. Ũyũ Moinde nĩ acokire kũnyitwo. Moinde anyitirwo Juni 6, Ojwang nake acokire kũgĩrwo mũthenya wa Jumamothi kũrĩ Juni 7. Kanja nĩ arekorete thĩna-inĩ akĩrwo atarĩrie riboti cia mbere cia borithi atĩ Ojwang nĩ gwatuĩkaga egũthithirie mũtwe rũthingo-inĩ etherwo nginya agĩkua. John Methu wa kũrĩa Nyandarua nake nĩ aroragia gĩtũmi kĩa Ojwang gũtwarwo nginya kũrĩa Mbagathi arĩ mwĩhĩre o rĩrĩa Kenyatta nĩyo ĩ hakuhĩ. Na ũririkane Kenyatta ona nĩyo nene mũno. Korwo aya nĩ andũ matarĩ na maũndũ mageragia kũhitha, tũngĩraigua mageretie kũmũtwara Kenyatta, no mathire mamũhĩtũkĩtie, mageretie kũmũtwara nginya kũrĩa Mbagathi. Methu aroiga maya mothe o rĩngĩ nĩ maũndũ maronania wendi wa kũhithania ũma wa ndeto ihinda-inĩ rĩu. Riboti rĩu nĩ ĩronania atĩ njũragano cia gĩthirikari nĩ ciaingĩhire mũno o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani, na nĩ kũratuĩka atĩ kuma mwaka wa 2022 William Ruto akĩoya wathani, Akenya 352 nĩo mathĩnjĩtwo, na ĩno nĩ riboti ya Missing Voices Coalition. Oho andũ 87 nĩ manyitĩtwo mĩgwate, na manyitwo mĩgwate magacoka makagwo biũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ andũ aya kũrĩa mathire. Waigua andũ nĩ magirwo, ona hihi andũ aya onao no kũragwo moragĩtwo. Harĩ andũ acio ndagweta 50 5 maigirwo kuma mweri wa July mwaka wa 2024. Ũguo nĩ kuga ciranĩro iria ciothe President William Ruto arenanĩra ciĩgiĩ ũgitĩri wa mĩoyo na maũndũ megiĩ ũhoro wa gatiba kũrũmĩrĩrwo, maya nĩ maroneka marĩ maũndũ ma maheni, tondũ ona gũtirĩ gwakorwo gũthũkĩte ta ũrĩa gũthũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njũragano na maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate magacoka makagwo biũ nĩ hĩndĩ maũndũ maya maingĩhĩte mũno. Kũndũ guothe wathikĩrĩria rũgano no rũmwe, atĩ andũ mena matharaita, andũ kũratuĩka marathiĩ na ngari itarĩ na namba, aya nĩo maracoka kũrũga kuma ngari ici igĩthiaga makanyita andũ mĩgwate, rĩmwe andũ makanyitwo mũthenya barigici. Ngathĩti ĩno raiga aciari mena kĩrĩro na amwe nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka thibitarĩ-inĩ nginya mocarĩ na borithi ciothe magĩetha ciana ciao, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciao cianyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ cionekana. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Yo kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ ĩroiga atĩ kuma mweri wa June andũ ethĩ 82 nĩo manyitirwo mĩgwate na makĩagwo na ĩno kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ ĩroiga aya amwe marutagwo kwao mĩciĩ, angĩ makarutwo nginya ngari-inĩ cia matatũ, ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Thirikari nĩ yatũire ĩkanĩte maũndũ maya mothe. Ona nĩ ũkũririkana president akĩrũgama akoiga angĩgĩkorwo he mũndũ ũĩ mũndũ wao ndaroneka amũmenyithie. No hĩndĩ ĩrĩa president wa Finland acerete gũkũ bũrũri-inĩ, President Ruto nĩ oigĩte atĩ andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate atĩ othe rĩu nĩ marekereirio na othe nĩ macokete mĩciĩ yao. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ president hihi atekũmenya atuonirie atĩ ena ũmenyo wa maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Tũgĩtigana na macio tũhutie hanini na ihenya maũndũ megiĩ budget. Budget ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarora arĩa metagwo winners na losers, department iria iracoka gũtuĩka nĩ ikuongererwo mbeca, igagĩtarĩrio department kana ministry ya defense ĩno nĩ ikuongererwo mbeca. Defense ĩrongererwo ciringi birioni 201. No na kũrĩ o ũguo, gĩthomo gĩa secondary gĩgũtunywo ciringi birioni 3 cia capitation. Gũkũ nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa makoretwo mathukuru-inĩ megiĩ wagi wa mbeca, mathĩna maya nĩ mekwĩhĩrĩria. Nĩ mathĩna makoretwo mekuo, no rĩu mbeca nĩ kũnyihio cianyihio, nĩ kuga mathĩna nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Gĩthomo gĩa primary gĩgatunywo ciringi mirioni 900, junior secondary nayo ĩgatunywo ciringi birioni 2. No thirikari nĩgetha ĩhote gũthigana mũingĩ wega nĩ ĩkĩrĩte ciringi mirioni 100 cia kũgũra na kũgathĩka mĩtambo yothe ya gũthigana mũingĩ. Mĩtambo-inĩ yothe ya mũingĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiganwo. Rĩu ũhũthĩri waku wa thimũ nginyagia ũhũthĩri wa internet, maya nĩ maũndũ marĩkoragwo mamũrĩkĩtwo, nĩ maũndũ marĩkoragwo macũthĩtio. Thirikari nĩ ĩragũra kana hihi ona nĩ ĩgũrĩte software ĩtagwo Optimus 3.0. Software ĩno ĩikagio mĩtambo-inĩ yaku ya thimũ na internet, ona ndũhoyagwo rũtha. Nĩ software iria ciĩtagwo malicious software, na ĩgacoka ĩkoya maũndũ maku mothe nginya mbica, gũtirĩ ũndũ waku ũrĩkoragwo wĩ thiri. Mbica icio igacoka igatũmwo kũrĩ third parties na itũmagwo we ũtekũmenya. Haha nĩ kuga nginya maũndũ marĩa ũkoragwo wĩ namo thĩinĩ wa nenda ta cia WhatsApp, maũndũ macio mothe no macoke gũtuĩka nĩ mekwanĩkwo. No ririkana tayari kwĩna bill ĩrehetwo nĩ MP wĩtagwo Marianne Kitany, ĩretwo Kenya Communication Amendment Bill. Ĩno ĩroka kũgiria biũ andũ kwaria na njĩra ĩyothe. Nĩ bill ĩroka gũgũtunyũkithia kĩhoto gĩothe gĩa kwĩyaria, hihi ona kwĩyaria nenda-inĩ. Kenya andũ marenda gũtuĩka nĩ makirio biũ andũ matikanarie. No minister wa tene Justin Muturi aroiga waganu ũyũ wa ũthigani tayari nĩ ũrathiĩ na mbere. Ũrĩa kũrenda gwĩkwo nĩ watho ũrenda kũrehwo nĩgetha maũndũ maya ona magĩkĩka magacoka gũtuĩka marekĩka kĩwatho. Ndeto icio ciothe nĩ iratarĩrio. Mirioni 100 nĩ cigĩtwo cia kũgũra software ĩretwo Optimus ya gũtuĩka atĩ wĩ kaũndũ karĩa othe ũreka nĩ kaũndũ karathiganwo. Ngũkinyia hau, macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ano ndakwĩra ngombo cia M-Shwari nĩ ciongereirwo rĩu we.